Matongoretio ni waceke wa Wanginya atumia aya a kanjo ya Ugikuyu maugite thirikari ni iraiga miturire ya Akenya ugwatine riria yetikiria giceceni kia Ebola giakwo guku Kenya. Uri ungi uturakaritie muno ndangihota guthie athia turehere murimu oria mwe Kenya Ngai aratugitire tutira na murimu aturehere murimu guku ati tutuike ni ithu turahota kurora andu acio na tutire no hoti tohoro ta andu a America nio maginu kwigitira andu ao. Oho magĩkũmithia ngero cia ciana kũra na njĩra ĩna kĩriga hamwe na mathukuru kwaga kũgitagira arutwo. Ugicoka guka mwana ndanainuka ugicoka guthikiriria mwana nginya ni ora ugicoka guthikiriria mwana arakorwo ruye murage arutitwo nginya organs arutitwo nginya maitho arutitwo nginya icunje ciake cia thiini mwana innocent utoi niki tugwika atia na bururi uyu witu ni uthukire muno ni undu wa ciana. Riu makienda aria mekunyitikana na mahitia gutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ministry ya githomo na in fact na ministry ya security ni makomete wira-ini wao ni akitano irahanika ri nginya tutiri tuona ripoti ya darasa ciana icio cia komire na igikoma kuria tufuru-ini. Na akiaria ari tauni-ini ya Thika mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua akienda uthuthuria baraginyo wa mbikwo thutha wa ciana kuhira thukuru-ini wa utumishi. The girls, it's now coming out that one of the dormitories was locked from outside, a thing which is forbidden since the Ndarasha fire and other fires. Why are we continuing doing the same things? We want to see the culprits punished, and we want to see an adequate response that gives us the confidence as Kenyans and as parents of schools, of children who are in boarding schools, that these kind of incidents will not occur. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige.